Kĩeha na kĩgirĩko nĩcio ikirĩte mũciĩ kwa Njoroge wa Gacina mwena wa Rĩabai thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu thutha wa mũndũrũme ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 71 kũragwo na njĩra ĩrĩ kĩriga nĩ andũ matoĩkaine. Ithe witũ gĩko kĩrĩa arekĩtwo aroragĩtwo kĩnyamũ tondũ aratemangĩtwo mũtwe wothe, akaunangwo magũrũ mothe, moko makainangwo cecere, magacoka makarorio na gũkũ. Kũringana na ciana cia mũndũrũme ũyũ, ithe ndararĩ handũ mbere atũnganĩte na gĩkuũ gĩake gũkũ makiuga nĩ matũngio hathara nene. Kĩrĩa marakuĩte kĩa wĩra rĩ, no thimũ tondũ thimũ tu no atarĩ nayo mũhuko, tondũ ona banga ũrĩa arĩ naguo warĩ hau ũguo thĩ, na thaa ĩrĩa akĩrĩ nayo guoko arĩ nayo. Rĩu tũtingĩmenya kana hihi he kĩndũ kĩngĩ arĩ nakĩo, no nginya ona gumboot ĩyo yarĩ gumboot, no nguru ciagĩtinangĩtio. No hihi nũ ũroragire mũndũrũme ũyũ? Nĩ atũnganire na mũtino wake wa gĩkuũ, no nĩ anake mokĩte camba-inĩ kũrĩa andĩkĩtwo wĩra kũruta atĩ, atĩ gũtema mĩtĩ, no naigua rĩu marenda atĩ gũtema by force, moka gũtema mĩtĩ after kũgirio nĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ kambuni wĩra, after kũgirio maũndũ mau mothe, nginya maga threaten andũ. Na magoka makoraga, makanina baba witũ, ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno. Na ti atĩ nĩ andũ me kũnene, nginya nĩ andũ nginya thirikari no ĩhote kũmakinyĩra. Peter Kimani nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ na nĩ atarĩirie ũrĩa akorire mũndũrũme ũyũ atemangĩtwo kũrĩa mamũhanyũkirie thibitarĩ-inĩ wa Kiambu Level 5 no ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ona ndaikarire atakuĩte. Rĩu mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũkaire thirikari ĩtĩkĩre kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ kuona andũ maraikara na hahũ kuona matiũĩ nĩ rĩ andũ aya mangĩmatharĩkĩra rĩngĩ. Gũkũ nĩ itũra rĩna guoya mũno tondũ ona moka ona thikũ icio mokĩte rĩ, nĩ mendete nginya kũnyita atumia. Rĩu kĩu gũkũ andũ itũra rĩrĩ andũ matirakoma na thayũ tondũ bado gũtirĩ na security ĩkuo tũngiuga atĩ kwĩna security tight ya kũhota kũhotana na andũ acio. Tondũ nĩ andũ maroka ũmũthĩ makehe thikũ magacoka magoka rũciũ. Nĩ tũroria tũtuĩke a kũnyitanĩra, na tondũ andũ acio nĩ maragwetwo na marĩtwa, arĩa tũtarĩ tũramenya nĩa no nĩ twetereire ikinya rĩa thirikari, nĩ tũkũhoya nama nama kĩhoto kĩa mũthuri ũyũ tondũ tũmũĩ kuma tũrĩ anake anini tũgĩthoma, atũrĩte haha mĩaka yothe arereire ciana haha, nĩ tũkũhoya kĩhoto gĩake kĩonekane. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie ũthuthuria ũhanyũkio nĩguo kũmenyeke nĩa mararutire wĩra ũyũ wa ũnyamũ. Kesi atano nĩ tũramamenya wega na marĩtwa, koguo ti andũ tũracarĩrĩria. Na ithuĩ nĩ tũtuĩte itua atĩ anake acio matigũcoka gĩcagi gĩkĩ, whether maciarĩirwo gũkũ, whether aciari ao me gũkũ, ithuĩ nĩ tũtuĩte itua atĩ matigũcoka gũkũ, either makorwo me njera kana makorwo marĩ akuũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.